Twĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu magathĩti mangĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, wona Ngai atũkinyĩria twamuramura ngathĩti icio ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ andũ a Nation na andũ a The Standard. Njĩtĩkĩria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa wũigithia, twethe nĩkũ indo itigarĩire, tondũ we nĩ ũkĩũĩ mũgĩkũyũ na tĩri ũkoragwo arĩ ũhoro mwega na ũhoro mũnene. Rũcinĩ rwega. Kamau wa Kang'ethe arĩ na gĩkeno akĩamũkĩra atongoria kuma gwa kambuni ĩtagwo Farmhold Ventures Limited. Ũyũ arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na arĩa makoretwo magĩtũhang'ĩra mĩgũnda kũndũ kwega. Aya nĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki. Ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra Martin Kamau o ũndũ ũmwe na Wanjikũ wa Kariũki a kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Na he kaũndũ ndaririkana, by the way, kwanza ndĩrathomaga hwaĩ ka real estate. Kĩũria kĩu nĩ ndakĩririkana, reke nyambe ndĩkĩandĩke gĩtanora nĩgetha nĩ ndĩmũria. No angĩkorwo mwĩroreri na wĩna kaũndũ ũngĩenda kuga ka andũ aya, kaũndũ kega, angĩkorwo manakwenderia, wanacemania nao, ta njĩra 22488. Reke nyanjie na Wanjikũ wa Kariũki. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Bwana Kamau. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Ũrĩ o kuma rĩa twĩrĩgaine? Ndĩrĩ o kuo wega, Ngai nĩ anjigĩte wega, ngacokia ngatho. Nĩ wega nĩ ũguo. Gũkorwo ndĩ haha ihinda rĩrĩ. Ĩĩ. Farmhold Ventures Limited gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ biũ, andũ aitũ me thayũ, tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ wega ũguo. Ĩĩ. Ngarana yakwa Martin Kamau, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno, Ngarana. Ĩĩ, nĩguo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũma tũgĩe na kamweke kangĩ. Nĩ tũĩ kwĩna andũ matanagĩa na chance ũmũthĩ, no ithuĩ twĩna kanya ga kũ make difference. Thengiũ mũno, karibuni sana. Nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwarĩ gũkũ ndatigire mũgĩthiĩ Matu. Nĩ mwathire Matu, kwahanaga atĩa? Andũ nĩ mokire? Ĩĩ, nĩtwathire kũrĩa Matu na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno. Ka period kau karĩ ka Mothers Day, we were celebrating mothers. Na nĩtwakenire mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu tuokire haha na mothers magĩtũnyita guoko kahinda kau, na project ĩyo ĩgĩtuĩka ya kwagĩra, na tũkĩmacokeria ngatho hamwe na athuri arĩa mokĩte na anake arĩa mainvestĩire atumia ao kana aciari ao atumia, na atumia arĩa merutĩire mũthenya ũcio gũka na kũgĩa na kũinvest na ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria mũrĩ ta arũgamĩrĩri a Farmhold Ventures Limited, he ũndũ ndĩrathomaga hwaĩ rĩrĩa ndĩramenyire nĩ inyuĩ mũroka, na kĩũria gĩkĩ ndauga nĩ ndĩmũragia muoka, mũkahe rũtha, mũkanjĩtĩkĩria ngoria mwĩroreri wanaigithia na inyuĩ agatwĩra experience yake na inyuĩ. Githĩ tiguo? Rĩu mwĩroreri wĩ hau ũratwĩrorera, angĩkorwo wanenderio kĩndũ nĩ Farmhold Ventures Limited, ta twĩre rĩrĩa wathire kwa wabici makwamũkĩrire atĩa, wakorire kũhana atĩa, watugirwo atĩa nĩ ageni aya akwa. Nĩma, nĩma. Mwetĩkĩra heo ndeto ici? Nĩ twetĩkĩra. Asante sana. Kwa ihinda rĩrĩ, ngarana yakwa Martin Kamau, andũ nĩ marenda kũũmĩrĩrio, tondũ andũ manathiĩ kũgũra mũgũnda akaga kũnengerwo taito yake na kwa ihinda rĩrĩa kwĩrĩtwo. Mũndũ anathiĩ kũgũra, mbeca ikaga kũigana. Kwĩna andũ maragerera maũndũ maritũ. Andũ nĩ marenda tũmomĩrĩrie o tũkĩmendagĩria. Ũngĩmahe ciugo irĩkũ rũcinĩ? Nĩ wega mũno, Ngarana, nĩ ũndũ wa kũnjĩra njarĩrie mwĩroreri witũ, mũigithia wĩ hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩkĩmwĩre atĩ kuona wĩ muoyo hena mwĩhoko na hena kĩrĩgĩrĩro. Twĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩ tũmenyaga mĩeke na mahinda nĩ Ngai ũheanaga, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ngũmĩrĩrie ona kiugo kĩnini kĩ maandĩko-inĩ gĩkoragwo kĩ Danieli 2 mũraini wa 20, na yugaga atĩ Ngai arogocwo tene na tene nĩ tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Agacoka akauga nĩwe ũgarũranagia mahinda na imera. Na rĩu koguo ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kahinda-inĩ karitũ, hena Ngai ũcio ũgarũranagia mahinda na imera. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna kĩmera kĩritũ, Ngai ũcio nĩ egũkũgarũranĩria kahinda na akũhe kĩmera kĩega. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ hena mwĩhoko harĩ we we ũrathira kahinda karitũ, na tũkwĩre twĩ ta Farmhold Ventures Limited tugaga twĩho tondũ Ngai nĩ atũhete mweke nĩgetha wa mbere tũteithie andũ ake nĩgetha megĩre na kanyamũ. Na njĩra njega na njĩra horeru, nĩgetha we wĩ hau watuona ũgakena na ũgacokwo nĩ thayũ. Thank you. Asante. Nona hĩndĩ ndoria kĩũria kĩa kwĩra andũ manjĩra experience yao kũrĩ inyuĩ. Nĩguo. SMS nĩ cioka nyingĩ mũno. Ĩĩ. Na no irathiĩ na mbere na gũka, na ũmwe wao ũgwĩtwo Wawerũ aranjĩra nĩ aigithĩtie na inyuĩ. Nĩguo. Na nĩ mwamwamũkĩrire wega na mũkĩmũtuga wega na mũkĩmũtwarithia karũgendo kau na njĩra njega. Nĩma, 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 ithuĩ reke ngwĩre ũhoro wa kinya customer service. Tukorwo twĩkĩrĩire kipaumbele. Mũthuri wa kambuni ĩno ya ngari ĩtagwo Ford rĩ, etirie andũ erĩ interview. Nĩendaga kuoya mũndũ ũmwe. Eta andũ erĩ mekĩte kothi ya engineering rĩ, akĩmatwara mũkawa-inĩ. Marĩa na ũrĩa marĩkia kũrĩa rĩ, akĩra mũndũ ũmwe, "We, nĩ ndakũhe wĩra." Marĩkia, ũyũ ũmwe agĩkĩrigwo atĩrĩ, "Niĩ wakĩnyuma wĩra nĩkĩ?" Nĩkĩ kaĩ? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nginya ona tũtineka interview, nĩguo augire. Akĩmwĩra nĩ tondũ ndona ũrĩa watiriti waiter agĩũka gũtũrehera irio, ona ũramba kũbicana nake, ona ũtambĩte kũrũma kĩrĩa kũrehera. Rĩu twĩ ta Farmhold Ventures Limited, customer aitũ, ona tũtambĩte kũmenderia, nĩ twambaga kũmanyita ũgeni na tũkenda kũmamenya, kũmenya harĩa marĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ karũgendo rĩ, tũkagĩthiĩ twĩ hamwe. Good, hau kau nĩ kega nĩ tondũ wa mũndũ ũtarĩ namba cianyu rĩ. Ta tũhe namba nĩgetha amĩsave o rĩu na amĩte Farmhold Ventures. Yes, nĩ ũndũ wa arĩa me hau maratwĩrorera, namba itũ ya thimũ ĩkoragwo ĩ 0704 000 333, 0704 000 333. Twĩ harĩa mwena wa Ruiru, Ruiru ndani, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kana mwena wa Thika, Maisha Height, ngoroba ya gatatũ. Nĩguo. Yes. Wa Wanjikũ wa Kariũki, atĩ a maitũ megũka mũno, a mam kũrĩa matu matu mairĩtu kana anyway, kamwanjĩre rĩu nĩ matukanire rĩu. Ĩĩ, nĩ mokire na tũgĩkena mũno kuma ihinda rĩu twarĩ haha njume ĩyo, na tũgĩce na tũkĩmatuga mũno ihinda rĩu rĩa Mothers Day, na tũkĩona aingĩ ao makĩinvest. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, hamwe na mwĩroreri witũ, mũtumia akĩthi kũgũra broti rĩ, kana agĩthi gwetha mũgũnda rĩ, kana agĩthi gwetha handũ angĩikara na ciana ciake rĩ, nĩ ciũria ta irĩkũ mamũragia? Mendaga kũndũ kũhana atĩa? Wa mbere, ithuĩ Farmhold Ventures Limited, ũrĩa twakwĩrire Kamau, ũgĩũka gwetha mũgũnda witũ, ithuĩ enyewe twambaga gwetha mũgũnda harĩa ithuĩ tũngĩkenerera gũikara. Koguo tũtigũtwaraga atĩ kũndũ kũnene, kũndũ gũtarĩ future, nĩguo ugaga. Koguo tũgũtwaraga kũndũ kwĩna future. No mũgũri o wothe agĩũka kũgũra mũgũnda kana agĩtanya kũgũra mũgũnda, akoragwo agĩtanya mũgũnda handũ angĩhota gũikara wega, handũ hena security njega, maĩ na thitima. Noguo ta Farmhold Ventures Limited tũkoragwo twĩkĩrĩire kĩo mwena ũcio mũno. Ĩĩ. Thengio nĩ kuga ũguo. Ĩĩ. Martin Kamau, nĩkĩ kĩngĩtũma ũkĩongerera point cia Wanjikũ wa Kariũki njuge niĩ ngũigithia na Farmhold Ventures Limited? Mwĩna ngũrani ĩrĩkũ na arĩa angĩ? Yes, nĩ wega mũno ngarana. Twĩna ngũrani ĩrĩkũ na andũ arĩa angĩ? Ithuĩ wa mbere, maita Ngai nĩ atũteithagia, wa mbere tũkagĩa na project njega, na project citũ ingiuga nĩ njega nakĩ, tondũ nĩwona maita maingĩ tuoka haha, nĩ tũkaga na project ĩyo njerũ, tũgoka tũkarugũria, na ĩngĩkorwo nĩ ĩregucia, either maũndũ makorwo me merĩ, either ĩkĩrĩ na goro mũno, kana ũrĩa ndĩroka ndoka haha ngera mwĩroreri ngakorwo ndiramwĩra ũhoro wa ma, kana ũndũ ũcio ũngĩ ĩgagĩkorwo handũ hau hatirendeka. No ũngĩona nĩ tũkaga tũkarugũria project after project, nĩ tondũ ũrĩa twĩraga mwĩroreri witũ oka kũrĩa nĩ onaga maũndũ mau tũramwĩra nĩ mama. Koguo wa mbere twethaga project na tũgeka kaũndũ, na nĩyo tugaga kũ add value thĩinĩ wa project. Nĩkĩo tugaga ũhoro wa kũiriga, na ta rĩu ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo oro hau nĩ ũgũkĩona, na tũgeka maũndũ marĩa megũtũma ũtonga ũrĩa tugaga ũraruta ho rĩ, we have added value, tondũ ĩyo nĩguo tugaga gũteithia customer witũ. We add value to that project na ĩgatuĩka ya gũteithia mwĩroreri witũ. Good. Yes. Mũteithanagia atĩa na customer wanyu hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ hihi bei ĩrĩa mũrendia, kũ negotiate, mĩrĩhĩre, na nginya mũico mũico customer ũyũ akagĩa na iratathi rĩrĩa rĩtagwo title deed? Nĩguo, nĩ tũteithanagia mũno na customers aitũ, wa mbere tondũ nĩ tugaga ithuĩ tũkoragwo twĩ kambuni ya andũ othe, arĩa tũngĩta mena kanyamũ, arĩa me middle class, na arĩa marageria kwĩyũkĩrĩria, tondũ nĩ tuokire haha na tũkĩmuonithia atĩ mũndũ wothe no ahote kwĩgĩra na kanyamũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩu koguo twĩ ta Farmhold Ventures tũkwamũkagĩra Ũgoka tũkaranĩria, tũkamenya harĩa ũrĩ Nĩguo. na harĩa ũrenda gũkinya igũrũ rĩgiĩ kwĩgĩra ka property na Farmhold Ventures Limited. Rĩu woka tũkambĩrĩria gathabarĩ nawe, na at the end of it all tũka make sure we nĩ warigĩrĩria kũgĩa na kanyamũ, tondũ gĩkeno gitũ twĩ ta Farmhold nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuona customer ũcio nĩ twahingia itanya na rĩrirĩria rĩa ngoro yake. Tũraria ũhoro wa thabarĩ ya thikũ cigana kana ya mahinda rĩigana atĩa? Kwĩ andũ tũthiaga na thabarĩ ya ũhoti ndũiganaine. Nĩ kũrĩ andũ tũthiaga na thabarĩ ya mweri ũmwe, agakorwo nĩ aingĩrire bamĩrĩ no kana agũra indo ciake na ũhoro ũcio wathira. Ũngĩ oka mĩeri 2, ũngĩ 3, ũngĩ oka nginya mwaka ũmwe. Na rĩu aya othe rĩ tũrehagĩrwo nĩ Ngai rĩ, gũtirĩ ona ũmwe tũteaga. Nĩma, nĩma. Tondũ nĩ tũmenyaga othe ũrĩa tugire mĩaka mĩanya na kahinda nĩ Ngai ũheanaga rĩ, kwĩ mũndũ wambagĩrĩria na ũhũthũ mũno, no akĩrĩkĩrĩria ũkona arĩkĩrĩria na hinya mũingĩ mũno. Nĩ mathengio ona Yes. irathimo waigua itiganaine Nĩguo, o ta ciara ici ũrona cia moko Nĩguo. nĩ cia mũndũ ũmwe no Yes. itiganaine. Itiganaine. Rĩu tũthiĩ harĩ project njerũ ĩrĩa mwĩnayo, ndiũĩ nĩ ũkwenda kwanjĩrĩria, ũmwe wanyu no anjie ũhoro wa project njerũ. Twĩna project njerũ kũrĩa gwĩtagwo Makutano. Ngwĩciria video nĩ gũkorwo ĩkĩrun nĩyo ĩrĩa twĩna project njerũ Makutano, tũramĩta Heritage Garden. Heritage Garden, rĩtwa Heritage rumĩte rĩtwa inheritance, na ta ũrĩa tugaga Bible yugaga mũndũ mũũgĩ nĩ ũrĩa ũtigagĩra generation yake inheritance. Inheritance nĩ igai. Ĩĩ, nĩ igai. Koguo tũramĩta Heritage Garden, ĩkwĩrĩra mwena wa Makutano, na kuma Makutano, kuma Rũirũ nginya Makutano, ona woka thaa 8 no tũthiaga, tondũ nĩ dual carriage, barabara nĩ njega biũ, na kuma harĩa tũraingĩrĩra ti handũ haraihu. Koguo ona ũngĩũka ũmũthĩ ũhũre namba ĩyo 0704 000 333, nĩyo namba itũ. Kwĩna andũ me obici mekwamũkĩra, ũtuĩke wa gũka gũtũcerera ũmũthĩ, na bei tũrendia na 435,000. That is 435,000. No kwa ũmũthĩ, bwana Kamau, tondũ nĩ ndoka gũcokeria atumia arĩa mokire hĩndĩ ya Mothers Day ngatho, tũkũheana project ĩyo na bei ya 395. 395 nĩ 395,000. Na tũkĩgweta bei ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tũgwetaga bei ĩyo hamwe na title processing fee. Koguo it is all inclusive. We warĩha, ũgũka ũtũrehere ID yaku, KRA PIN na passport, na maũndũ mothe makorwo me thĩinĩ wa bei ĩyo. No Wanjikũ, ndũnatwĩra nĩ size ya kĩ ya mũgũnda ũyũ na tĩri nĩ mũthemba ũrĩkũ? Tĩri nĩ ũrĩa wĩtagwo red soil, ũrĩa mũndũ wothe eriragĩria, na size nĩ 50 by 100, ĩĩ. Ah, na nĩ mũgũnda mũtheru Nĩ mũgũnda mũtheru, ona video nĩ yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na mũgũnda ũcio already nĩ mũhande, wĩna mbembe na mboco. Koguo it's fertile land, ĩĩ. Ũgĩũka nĩ ũgũkora mbembe na mboco. Na kũrĩ arĩa megũka a mbere, megũkora mburoti icio cia mbere cina mbembe na mboco. Tũkoretwo tũgĩthondeka mũgũnda ũcio for a period of time. Ona tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no twaũthondekaga. Koguo nĩ mbembe ngũrũ biũ, ũroka kũgũra mũgũnda ũkĩharagĩrĩria kũgetha. Aya, thengio. Mũgũnda ũyũ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩongerera wa mũgũnda ũyũ? Kwĩna muoyo kũu? Ah, kwĩna muoyo kũndũ kũrĩa rĩ, gacenta kau getagwo Kaseveni. Nĩ kuma ũingĩragĩra harĩa VI bara ĩno wauma bara ya gũthiĩ Embu, ũingĩre bara hau nĩ hoĩkaine mũno VI. Ũingĩre kilomita 5.5 kuma hau, no wega twĩre mwĩroreri na icio nĩ kilomita nini mũno, tondũ nĩ bara ĩragereka nginya thaa ici kurĩte atĩa. Kurĩte ũguo, nĩguo kũrĩa. Nĩkuo kũu ũrona kũhana ũguo. Na ĩrĩa nĩ bara ĩrĩa twatindaga tũkiuga nĩ harekĩrwo rami, nĩgetha ũgathiĩ ũingĩrĩte ũrorete Embu, ũgatiga ĩno ĩharũrũkĩte mwena wa Nyĩrĩ. Wakinya hau gacenta kau karetwo Kaseveni, nĩ mũgũnda mwega biũ, na tuga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ tũramenderia wĩna mbembe. Tũtira mistake ũguo, mbembe itikagethwo nĩ Farmhold. Tũrakwĩra acio mekũgũra ũmũthĩ, tondũ nuthu twahandire nuthu, tondũ hena mũndũ ũngĩenda gwaka immediately. Rĩu tũgĩtigia portion ĩtarĩ hande, no hena portion hande hau buroti ta 30 ũguo, na nĩguo tũraigua ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgũre na ũgethe. Nĩ ũgũre na ũgethe na Farmhold Ventures Limited. Na twakwĩra mũgũnda no ũhandwo rĩ, rĩu tũrakuonia practically nĩguo ũcio, bwana Kamau, mbembe icio ũrona. Nĩ mbembe twahandire, tũkareka imere na nĩgetha tũgĩgũtwara hau, onawe nĩ ũkuona nĩ handũ hega. Koguo ona no ũrĩhe installment ya mũico na mbia iria ũkendia mbembe icio. Nĩguo, na nĩ magetha, nĩ ũkagetha. Nĩ ũkagetha. Ah, warora kũndũ kũu rĩ, nĩ ngũgirio gwaka ũrĩa ngwenda, tondũ he kũngĩ ndĩronire ũngĩgũra na ndũngĩiga nginya mbũri. Nĩguo. Ũngĩkamakaria. Nĩũkũgirio. Nĩ ũkũgirio. Ĩĩ, angĩ nĩ magiragia nginya gũkorwo na ngũkũ ndĩgokĩrie neighbor. Gĩcamba gĩa kũga rũciũ nĩ ũripotetwo. Kũngĩ kũroigio ũka ũgĩcina nyama. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ wa health nĩ okaga kũrora nĩ kĩ ndogo ĩyo nĩ ya kĩ. One. Ĩĩ, gwĩtũmanagwo irio cia nduka-inĩ. Nĩ atĩ mũcingo ũcio watararĩka nĩkĩ na ithuĩ Nĩkĩ? tũtirathĩnja, mũrathĩnja Na nĩkĩ? ithuĩ tũrĩ andũ a gũthĩnja. Ithuĩ tũrĩ andũ a Gĩkũyũ, gũthĩnja. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau, ta niĩ rĩu ũngĩnjeheria na handũ hena gabũri, rĩu no njigue itarĩ gũkena rĩu. Koguo kũrĩa rĩ, tũtiĩkĩrĩte kĩrĩa tũngiuga atĩ restriction cia gwaka. Kũrĩa tugaga nĩ ũrĩa ũkwenda gwĩka na mũgũnda waku, tũtigũkũlimit, tondũ ithuĩ andũ aitũ ũrĩa tũkoragwo nao nĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ ũgũka ake kanyũmba gake hau na ende gwaka kaguo ka ngũkũ. Na rĩu ũngĩkĩmũgiria nĩkĩ na arenda kĩndũ gĩkũmũteithia? Good. Koguo kũrĩa tũtigirĩrĩirie, tũgĩkĩrĩte restriction, nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda gwĩka na mũgũnda wake. Mwarora kũndũ kũu wa Njiko wa Kariũki rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthiangĩte kuo maita mangĩ nginya gũthima mũgũnda na kĩ gĩothe na gwatũra rĩ, future yaku ĩhana atĩa rũciũ rwakuo? O ta ũrĩa ndauga mbere, ithuĩ tũroraga mũgũnda handũ future yaho nĩ handũ hegũkũra, na ta rĩu mbei ĩyo tũrakũhe bwana Kamau rĩ, ũngĩthikĩrĩria o mũndũ o wothe wathiĩ kũndũ kũu nĩ akwĩraga mbei ĩrĩa agũrĩte nayo like 5 years ago. Ũkĩrora ta ihinda rĩrĩ, ũkona mbei kũu nĩ yongererekeire, na mbei o hĩndĩ ĩkĩongererekera yongagĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa infrastructure ũrĩa ĩthiĩte na mbere kũndũ kũu, ũrĩa gwakĩtwo, ũrĩa mabara mathondeketwo. Ta rĩu Martin nĩauga kũu ona ihinda rĩrĩ rĩa mbura no tũraingĩra wega. Koguo ũka wĩyonere na ũtuĩke wa kwambia a step with us. Ũguo ti kwarahu? Aca. Tinaraha na mbura ĩraurire. Ona gũkiuraga no tũrathiĩ. Na namba itũ ya thimũ nĩyo twauga, 0704 000 333. Hũra thaa ici ũtuĩke wa gũthiĩ kwĩyonera na kwambĩrĩria thabarĩ na ithuĩ. Ngorie rĩ, Yes. Barabara ici mũrauga rĩ, cia kũu thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, ciĩ mabu-inĩ ya thirikari? Barabara cia mũgũnda thĩinĩ? Ĩĩ, kana cia gũkinya nginya hau cia gũkinya mũgũnda-inĩ. Nginya hau ci mabu-inĩ ya thirikari. Koguo mabu wamĩona nĩ ũkuona bara ĩno ĩragũtwara ĩgagũkinyia mũgũnda, o mũgũnda thĩinĩ. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa twambaga kũrora nĩ accessibility. Mũndũ ũyũ twamwenderia haha arĩingĩraga atĩa na ariumaga atĩa? Ĩ tondũ tũtirakĩmwenderia handũ nĩ athiĩ hingĩrĩrie rĩu. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo bara nĩ muhimu, kĩndũ gĩgwĩtwo thitima nĩ muhimu, na kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ. Another thing, interesting thing andũ matoĩ, mũgũnda ũcio witũ mũhaka-inĩ ũguo haha hena thukuru ĩtagwo Kaseveni Primary School, tũkahakana ũguo. Koguo no wone atĩrĩrĩ, tũkiuga ũhoro wa kwĩna live rĩ, kwĩna ciana cia thukuru ci hau. Koguo gũtikire ti kũndũ ũrathiĩ ũkarigagwo kaĩ neighbor wakwa karĩo. Koguo twĩna thukuru ĩ hau, na koguo no wone potential ĩrĩa ĩ hau. Ningĩ njuge ũndũ ũngĩ ngarana, kĩndũ gĩgwĩtwo kĩoneki, vision, nĩyo nyonaga mũtongoria witũ wa mbere wa bũrũri, ĩ founding father, arĩ nayo, tondũ arĩ mũndũ exposed athiĩ nja wa bũrũri rĩ, nĩ maguka maitũ marĩ o gũkũ matiatuĩkire exposed. Athiĩ akĩona ũrĩa mũrĩmo gũthiaga, na nĩwona nĩ mĩaka ĩrĩkũ rĩu tũiguaga mũndũ ũcio ena mĩgũnda Kwale County, ena mĩgũnda all over. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩonaga maguka maitũ matonaga? Ũndũ njiguaga nginya harĩa meragwo haha nĩ kahũa, rĩu no gacukari gatigĩtio nyue, no mũndũ agoka ũngĩ akauga haha ndingĩenda, nĩ ihiga-inĩ. Arĩ na kĩoneki kĩrĩa ingĩenda mwĩrore witũ akorwo nakĩo. Ta rĩu nĩ tũheanaga kura, nĩ twĩrĩga kuga kumĩra kumĩra, na nĩ mĩaka 10 nĩ mĩthiru. Rĩu twĩ wathani-inĩ ũngĩ, mĩaka ĩngĩ 10 nĩ ĩgũthira. Na hĩndĩ ĩyo tuonaga kahinda kau ge kanini, tondũ mwanasiasa twathurana wiki ĩno ĩngĩ ambagia campaign ya mĩaka ĩyo. Ya mĩaka 5. Ya mĩaka 5. Nĩguo. No hĩndĩ ĩrĩa twoka ũhoro wa investment, mũndũ hau wamwĩra atĩrĩrĩ, tagũra weterere mĩaka 10, nĩ weciragia atĩa? Mĩaka 10 is a very long time. Nĩ mĩingĩ mũno. Nĩ mĩingĩ mũno. No rĩu wathani ũrĩa ũrarĩ ho no ũyũ wĩho already tũninĩte mĩaka 15 na tũrathiĩ 2027 o rĩu, na andũ nĩ manjĩtie drums cia campaign. No ĩra mũndũ atĩrĩrĩ, igithia ĩ haha ĩ, eterera mĩaka ĩyo ĩ. Eterera thirikari ĩno ĩnine tamu ĩ, rĩu endia wone ũgĩka tũmaũndũ tũrĩa wonaga ko ũtangĩho totangĩhota. Totangĩhota. Tua Yes. itua ũmũthĩ ũyũ Nĩguo. na ũrũmĩrĩre, ũthingate itua rĩu. Yes. Tiga kũmaĩrĩria. Ah, ah. Tiga kuga ngarĩ angarĩ angarĩ. Nĩguo. Mĩgũnda yendaga hĩndĩ ĩyo waigua nĩ yanĩrĩrwo. Yes. Let me ask you, Kamau, kĩũria ndĩrathomaga handũ hwaĩ, mĩgũnda ĩno mũratwenderia makutano rĩ, 50 by 100 nĩ 395,000. Ĩĩ. Nĩ mũrorete area ĩyo ĩ, gĩthimi ta kĩu kĩrendio atĩa? Area ĩyo, gĩthimi ta kĩu ũngĩthiĩ hau tona, ngwĩciria ona nĩ tũgĩũkaga wega, nĩ atĩ nĩ tũkaga gũkũ tũrĩ aingĩ na tũgakĩgweta mbei, na nĩ wega, njugaga nĩ wega tondũ opportunity ici ikĩrĩ kuo. Twauga ũmũthĩ tũramahe na 395, no mbei ya kuma gũthiĩ na mbere, acio nĩ arĩa megũtũhũrĩra thimũ ũmũthĩ, tũkũmenderia na 440. Rĩu a ũmũthĩ, arĩa tũgatwara rũciũ, tũkwenderia na 395, tondũ rĩu wathiĩ kũu ndũngĩgĩkorwo kamũgũnda geka center-inĩ. Twauga haha hena thukuru na nĩ tũkũhandĩire mbembe, koguo we ona nĩ ũrona value addition ĩrĩa tũgwĩkĩire hau. Mbei ĩrĩa ĩ surrounding hau nĩ ũgũkora nĩ between 500 ũguo gũthiĩ na igũrũ, no tũgakũnengereria na mbei ĩyo tondũ twĩta Farmhold Ventures Limited tugaga it's a win-win situation. Ti ĩrĩa tu Farmhold nĩyo ĩra win, atĩ customer agakorwo nĩwe ũrahinyĩrĩrĩka, nĩ ithuerĩ, nĩgetha mũigithio ũyũ rĩ, mũthenya wa rũciũ nĩwe ũgatũrehere customer, na project citũ nĩ ithiraga na ihenya. Nĩkĩ ngarana? Tondũ mũndũ oka gwitũ no nginya atũhe ribaro, no nginya atũrehere mũndũ. Ndĩrathire kũndũ kũu na reke ngwĩre, Farmhold nĩ andũ a biũ. Wanjikũ, ta tũririkanie terms cia payment, ũrĩa tũkũrĩha mbeca ici 395,000. Terms ya payment ĩyo, bei toguo mũthĩ nĩ cash payment, no korwo ndũrĩ na mbeca icio, wahũra thimũ ĩyo 0704 000 333, nĩ tũtwaranaga na customer kũringana na ũhoti wa mũndũ. Ta ũrĩa twauga, mahinya ma andũ matihanaine. Kwĩ ũrĩa ũkũrĩha na one month, kwĩ ũrĩa ũkũrĩha na mĩeri 3, kwĩ ũrĩa ũkũrĩha na mĩeri 6. Koguo kũringana na ũhoti waku, hũra namba ĩyo 0704 000 333 na nĩ tũgũtwara na ihinda rĩega. Kana ũtũcerere obici citũ cia Farmhold Ventures Limited. Twĩ kũrĩa Ruiru, Doctors Plaza, opposite Cooperative Bank, kana kũrĩa Thika, building ĩtagwo Maisha Heights, thĩ hena Stanbic Bank, opposite Pizza Inn ya Thika. Haya, good. Mrs Wadu arĩ kũrĩa Naivasha aranjĩra, Kamau, geithia Wanjikũ na Martin, mere twĩbangĩte biũ, nĩ tũroka. Nĩ Mrs Wadu arĩ kũrĩa Naivasha. Ũcio nĩ ndĩmũĩ, nĩ Nĩ ũmũĩ. Mũtumia wa kanitha itũ ya Naivasha, nĩwe chair lady wa Women's Guild kũrĩa PCA Naivasha. Oh, wĩ wa PCA? Ĩĩ, Nĩ no wega. thiaga Ruiru. Ĩĩ, tũgũtenderece. Aya, nĩ wega ũguo. Rĩu arauga okĩte mũno nĩgetha aigĩrĩre, kana akĩaranĩrie na inyuĩ na andũ aingĩ arĩa monahũra biacara nao. To mwaranjĩra, good morning, Martin Kamau na Farmhold Ventures nĩ genuine business people. Aya, ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ wetwo Bundi wa Kĩapini kũrĩa Kĩrĩnyaga. Reke mũmũcokerie arĩ inyuĩ, ona gũtuĩka ona niĩ no ndĩmũcokerie kũringana na ũrĩa thomete kuma kũrĩ inyuĩ andũ a Farmhold, atĩ ukilipa cash unaweza pata title the same day. Kĩũria kĩu nĩ kĩega, ngarana, na rĩu he ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtarĩria, he ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtarĩria bundi, ndũngĩnyita title the same day, tondũ wa mbere tu he kĩndũ twĩtaga transfer, na ona kĩrĩa gĩtũmaga tũkwĩre ũtũhe thikũ 60 nĩgetha tondũ tũtioyaga title ĩmwe tũgatwara tũgateng'eria ĩmwe, tũcokanagĩrĩria title, ũkoya title ta 50 kana 30 nĩ ũndũ wa cost, ũgatwaranĩria ci hamwe. Rĩu tweka ũguo, koguo ndũngĩmĩkora ĩna rĩtwa rĩaku, tondũ wa mbere bundi ũgũkora ĩna rĩtwa rĩa Farmhold Ventures Limited. Koguo ndũngĩũka wĩinũke nayo unless ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nengere ithiĩ ngeĩkĩre transfer. Na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩenda gwĩka nĩ gũkũhũthĩria process ici ciothe, atĩ nĩ ũkũhũthĩra thikũ ciaku cigana ũna gwĩka ũndũ tũgwĩkĩire. Koguo tũkwĩraga ũka twanjĩrĩrie gathabarĩ, tũrĩkĩrĩrie wega twĩ hamwe. Kũgĩa na title deed ya mũgũnda rĩ, nĩ ũndũ mũhũthũ kana nĩ ũndũ mũritũ? Kũgĩa na title deed ya mũgũnda nĩ ũndũ mũhũthũ na no ũndũ mũritũ, tondũ wa mbere hena factors, na kĩo tugaga rĩu wa mbere ũngĩkorwo rĩu ndũkĩrĩ na kanyamũ, title nĩ document, it's a legal document. Thikũ ici nginya gĩbandĩ nĩ marauga nĩ tũrĩrĩhaga 3,000 i kana nĩ 2,000 ũguo. Koguo kũgĩa na title deed ya mũgũnda wĩ customer nĩ ũndũ mũhũthũ, tondũ woka wambĩrĩria kũgũra Mũgũnda ta rĩu na Farmhold Ventures Limited, warĩkia kũrĩha ũtũrehagĩra o pini, ũgatũrehere gĩbandĩ na ũgatũrehere passport, tũga process title deed. No ũngĩkorwo rĩngĩ ndũrĩhĩte rĩ, rĩu nonaga title nĩ ũrĩraihanagĩrĩria nako. Koguo nĩgetha ũhote kwakwoya title deed, ũrabatara ũgũre mũgũnda na ũcoke ũrĩhe. Ta rĩu twĩna title ciũrĩte obici gwitũ, andũ marĩkirie mĩaka 2 mĩthiru, andũ title ciaimire igĩikara obici, no mũndũ akĩaga mbeca cia kũrĩkia, ũgakora nĩ aremirwo nĩ kũrĩha title ũguo i rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, angĩtua kuga no aige na title no ĩrĩ o obici. Na nĩkĩo tũmeraga atĩrĩrĩ, ũka tiga kũreka ikare kũu atĩ mĩaka ĩyo yothe, ũka tũmenye ũrĩa ũkũhota kũrĩha tũbeca tũu tũtigarĩte, tũkũnengererie title deed yaku wĩigĩre mũciĩ. Yes. Rĩu mũndũ ta ũcio angĩremererwo biũ rĩ, mwĩkaga atĩa, kana mũtirĩ mwakinya hau? Tũtikinyaga hau, tondũ mũndũ, reke ngwĩre, Ngai nĩ aheanaga resources wambĩrĩria ũndũ. Rĩu tũtirĩ twakinya handũ atĩ mũndũ akauga rĩu niĩ nĩ yaremire biũ ĩ, rĩu kĩi ũrĩa mũkwenda. Twabangana kanyamũ karĩa atigĩtie ũrĩa egũkarĩha, rĩu agakĩhota gũkĩrĩha na installment ĩho ĩrahota gwĩkĩka atĩ kũringana na economy itũ, nĩ ahotaga kũnengererio title deed yake. Wanjikũ, mũthiaga mũkoya mũgũnda mũnene mũka kuma kwĩ mwene, mũkagũra, mũkaũtinangia nĩgetha mũtwenderie. Na nĩ mwĩkaga wega, by the way, tondũ rĩngĩ mũgũnda mirioni 10, mirioni 20, ti andũ aingĩ marĩ na mbeca icio, no ngiri magana matatũ mana matano no tũhote, na nĩgetha tũkĩgĩe na ũikaro. No nĩ mũroraga relationship ya andũ a itũra na mũgũnda ũcio mũgũraga? Ĩĩ, wa mbere ona tũtagũrĩte mũgũnda, bwana Kamau, twambaga gũthiĩ neighboring, tuonio mũgũnda nĩguo ũyũ nĩguo tũrenda, twambaga gũthiĩ, hatirĩ na boundaries. Every neighbor no mũhaka tũmenyane nake. Wa mbere ũkamba kũmenya kana kwĩna thĩna wa boundary, tũkamenyana na ma neighbor na magatwerethera mũgũnda ũcio waumĩte ha, kũndũ kũu ũrĩa kũhana, security ũrĩa ĩhana. Koguo tũtingĩgũra mũgũnda o ũguo blindly. Ĩĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ Farmwood Ventures Limited, inyuĩ mũtirĩ agent? Aca. Aca, aca. Ithuĩ tũtirĩ agents. Ũngĩthiĩ gwĩka search ya kambuni ya Farmwood Ventures Limited, ũthiaga kambuni-inĩ ũgetia tũhe CR12, ũgathiĩ ũgeka eCitizen search, tondũ no wega mwĩroreri arore nĩyo search ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njega, tondũ kwĩ andũ makoragwo mehithĩte thĩinĩ wa andũ mangĩthũkia wĩra kũndũ kũngĩ rĩ, makehithania na andũ, makahingũra ĩngĩ nĩgetha rĩngĩ marute mawĩra mau mangĩkĩruta i. Rĩu ũngĩka search na CR12 eCitizen, nĩ ũkuona ene Farmhold rĩ nĩa. Yes, rĩu ũgakĩmenya, waigua nĩ Martin Kamau na Wanjikũ wa Kariũki, ũkamenya nĩ wacio na nĩ tũkĩũĩkaine. Nĩo ene kambuni? Nĩo ene kambuni. Ti agent na mũtirĩ broker? Tũtirĩ agent. Aca. Tũtirĩ broker, hatirĩ mũndũ ũngĩ tũcokaga na hau thutha kũũria atĩrĩrĩ, tũkendio. Aya, mwatua itua nĩ mwatua. Twatua itua. Twatua itua, Nĩ nĩ twatua. twatua. Ndatua. Yes. Ndauga ndĩmũri kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa arata akwa me kũrĩa Amerika. Gũkũ president ararĩ. Ndĩna arata aingĩ mũno, by the way. Andũ mena indo ma. Nĩ maranjĩrĩte no mende kũgũra, no kĩndũ matarenda kũigua nĩ broker. Nĩ broker. Woka gwĩ Farmhold Ventures Limited, twĩ directors aya erĩ aya ũrona haha, na nĩkĩo tũroka ũguo, na hatirĩ mũndũ wĩ gatagatĩ tũgũthiĩ kũria ciũria. Koguo investment yaku it's safe. Nĩ maranjĩria matikwenda broker nĩkĩ, atĩ tondũ mwanjagia na mũndũ ũmwe, mũkiuma mũcemanio makorwo andũ 10 metanĩte, ũyũ nĩ waheire namba ĩ, ũyũ nĩ wandwarire wabici, ũyũ nĩ One. wanyonanirie na mwendia, ũyũ nĩ wanyonanirie na mũgũri. Rĩu maranjĩria matiendaga. Matiendaga. Maramĩtire nonsense. Oh, ĩ kaũndũ kau rĩ, nĩko gatũmaga ona andũ maigue nĩ maremwo nĩ kũgũra product. Atĩ arathiĩ kũgũra handũ ecirĩtie ũyũ nĩwe mwene, agakora mũraini wa andũ arĩirwo hau, atĩ ndarehetwo nĩ ũyũ, nake wĩrĩtwo nĩ ũyũ, nake mwene rĩ anetwo nĩ mwene ũyũ. Nake ũyũ rĩ, ũcio ũrendia rĩ, aciarĩtwo nĩ guka wa ũyũ. Nake sister yake rĩ arĩ anga brother yao. Okay, nake cũcũ wa ũyũ rĩ ahikĩtio nĩ brother ya ũyũ. Nona. Amũhikia rĩu ũhoro ũcio ũgathũra. Ona bei nĩyo ngakĩrĩrĩka. Ĩkongerereka. Ĩkongerereka, ũkaremwo nginya nĩ kũgũra. Ũkaremwo nginya nĩ kũgũra. Koguo makĩnjĩra marenda straight kũrĩ mwendia. Nĩguo. Ithuĩ tuoka haha nĩ ithuĩ endia, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Arĩa twĩ nao nĩ arĩa twandĩkĩte, arĩa tũrutaga wĩra nao, na ithuĩ timu itũ tũkoretwo nao mĩaka ĩyo. Mĩaka 4. Gwitũ wakora arĩa ũgũkora reception wothe wakorete last year. Yes. No mwĩroreri wakwa rĩ, Nĩguo. na niĩ Kamau haha rĩ, ingĩkĩona mũgũri ndehe rĩ, Nĩ gũkiuma ũguo. Ndũngiuma Ndũngiuma ũguo. Ũguo. Ĩĩ. Tondũ rĩu nĩ hakĩrĩ kĩndũ gĩtagwo gũcokia guoko. Ĩĩ, wakang'ethe akiuma na kanyamũ agĩkĩhura Nĩguo, karũkũngũ. Nĩ around. Ĩyo nĩ njĩtĩkĩrie. Njĩtĩkĩrie. Nĩnjĩtĩkĩrie. Thengio. Rĩu Wanjikũ ndenda warĩrie rika rĩaku nĩ marakwĩrorera haha na marĩ na mathangania nĩ andũ arĩa muga atĩrĩrĩ ingĩanjia nemwo tondũ maranyenderia makutano 395,000 ma 95 Heritage Garden, ingĩneana ngiri ciakwa 200 ici ndĩ nacio ĩ njoke ngwame na ngiri 195 tatara mũndũ ũcio. Mwĩroreri wa mĩaka ĩno ndĩ nayo, I am only I'm young, I'm a youth in Kenya, na ngwenda gũkwĩra ũũ, mbeca icio wĩ nacio tiga gwĩka maũndũ marĩa marekwo, ũka haha Farmhold Ventures Limited, ũka na mbeca icio wĩ nacio, kana wĩna 100,000 kana wĩna 150,000, ũka twambĩrĩrie a step, a journey with you, tondũ kwĩragwo a journey starts with one step. Koguo ũka Farmhold Ventures Limited kana ũhũre namba ĩyo 0704 000 333 ũtuĩke wa kũgĩa kĩndũ at least nĩguo in future, ũguo tũrauga from 5 years to come or 10 years to come, nĩ ũkaririkanaga ũkauga haha Martin na Wanjikũ nĩ mandeithirie. Koguo tũcerere obici-inĩ citũ Ruiru kana Thĩka kana ũhũre namba ĩyo 0704 000 333, kĩrĩa wĩ nakĩo ũka na nĩ tũgũkwamũkĩra. Dr. Kamau Alanete ranjĩra nĩ egũka kũigĩrĩra na igua agucĩrĩrio nĩ Heritage Gardens. Yes. He ũndũ ũmwe iterĩga kũigua mũkĩgweta tũkĩrĩkia bũndi. Ta rĩu ingĩthiĩ kũgũra mũgũnda nĩ njĩragwo ũhoro wa gũthiĩ bũndi, inyuĩ ndiguaga mũkĩgweta bũndi. Twaga kũgweta bũndi tondũ twĩkaga bũndi ĩmwe, tũgathiĩ tũgeka ya subdivision nĩgetha tũgatinda tũgatiga gũtinda tũkĩra Kamau ũka na gũkũ tũthiĩ na gũkũ kĩrĩa ĩĩ tũgeke kĩ, tondũ gũtirĩ title, ndũngĩheo consent ũtathiĩte bũndi. Rĩu twathiĩ tũkaheo ya parcel ĩyo, okorwo plot icio nĩ 50, twathiĩ bũndi tũkaheo consent Consent. ya 50 50 plots. Plots. Na hena ũndũ tũkũriganĩirwo nĩ kuga, nĩ twahingũrire kũrĩa bustani mwena wa Matu na tũkĩendia mburoti biũ, tũgĩtigaria mburoti inya peke yake. No wega ndĩmere atĩrĩrĩ, harĩa Matu mwena wa Kĩbandini, waingĩra kilomita 1 kuma Thika Garissa Road, nĩ ũgũkora mũgũnda ũcio witũ twetire Bustani Gardens na twaũneanire na 295,000, 295,000. Ũka mũthenya wa rũciũ, hũra thimũ ĩyo werwo 0704 000 333, ũtwarwo ũhurie kau ka bustani, ũke na deposit, ũka na 100,000, ũka na iria wĩ nacio, twambĩrĩrie gathabarĩ na tugaga thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩu. Ikinya rĩmwe. Thengiũ mũno Wanjikũ wa Kariũki. Sekondi 10 uga ũhoro angĩkorwo hena ũndũ ũraigua ũkĩhĩahĩa gũtiga watwĩra twĩre. Ĩĩ, nĩ ngwenda gũcokeria mwĩroreri wothe ngatho na ũrĩa wothe ũtanyĩte gũka kũ-invest na ithuĩ, wĩ karibu mũno, na andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao a bamĩrĩ ya Farmhold Ventures Limited, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa mwĩrutagĩra gũ-treat customer itũ wega. Ngai amũrathime. Njoke ngeithie mũthuri wakwa Kariũki na ciana citũ ci harĩa Kiambu na aciari aitũ othe harĩa marĩ, arata aitũ othe arĩ Muru na Naivasha. Ta rĩu Mrs Wadu nĩ wa Naivasha, koguo ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtũrera na gũtũ support, na Ngai arondera kũmũrathima. Thengio mũno Martin Kamau o ũndũ ũmwe na Wanjikũ wa Kariũki kuma gwa Farmhold Ventures Limited, nĩ tondũ ihinda rĩu twakorwo na inyuĩ kũna inyuĩ mwena wĩigĩrĩrĩki na nĩ mwatũhe ndeto njega, ona inyuĩ Ngai amũrathime. Amen. Na mũkage gũkũ kaingĩ tondũ ti ta gũkũ gũtĩragwo. Ta gũkũ kuma kũ. Asante sana. Asante. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũka mwena mũndũ ũgwĩtwo Paul Moi tũkũngũĩre kĩheo kĩa wini. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na twĩ hamwe ithuothe tuge ti ta gũkũ. Kuma kũ. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together.